Charles Rubia. Hĩndĩ o yothe rĩtwa rĩrĩ rĩa gwetwo kĩrĩa gĩũkaga meciria-inĩ maingĩ nĩ wiyathi wa keeri wa bũrũri wa Kenya hĩndĩ ĩrĩa wathani wa ciama nyingĩ wambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ. Rubia arĩ ũmwe wa arĩa manyitire itemi inene mĩhang'o-inĩ ĩno na nĩkĩo mabuku ma kĩririkano ma Kenya mangĩhumbũrio rĩtwa rĩake no nginya rĩkeyumĩria. Mwaka wa 1962 mbere ya bũrũri wa Kenya kwĩgwatĩra wiyathi, nĩguo Rubia atuĩkire meya wa mbere Muiru wa Nairobi na matunda ma wĩra ũrĩa arutire matũire marĩrĩirwo nĩ njiarwa na njiarwa. Kũrĩ arĩa mamũĩ nĩ mũndũ mwĩrutĩri na mũndũ ũrutaga wĩra wake na kĩhinyo na nĩkĩo ũmũthĩ University ya Murang'a ĩmũtugire na thũmbĩ nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa akoretwo akĩruta kaunti-inĩ ya Murang'a o ũndũ ũmwe na kũrĩ ya Kenya handũ marũma. Ũmũthĩ okĩte akaheo doctorate ĩyo nĩ gĩkeno mũno tondũ nĩ kuuga wega ũrĩa ekire hĩndĩ ĩyo nĩ acokerio ngatho. Igongona rĩa keeri rĩa arutwo university no rĩa kurikia mathomo mao rĩkũrongoreirio gũteithia Rubia kuna niwe wambĩrĩirie thukuru ũyũ ũrĩa ta college nini kũrerwo kũrĩte nginya gĩkĩro kĩa university. Na thutha wa gũtĩo na kũheo thũmbĩ ĩno Rubia auma na maya ma kuga. I feel humbled and greatly privileged to have been considered amongst many other able and outstanding scholars and personalities locally and nationally as well as internationally. Atongoria matiganĩte arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ magathĩrĩirie Rubia nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake kũrĩa morire atongoria arĩa angĩ metĩkĩre kũrũmĩrĩra makinya make. Rubia stood up for our country and put it on the trajectory that saw us emerge as one of the strongest economies in Africa. Nĩ kĩonereria kĩega tukanengerana itĩo kũrĩa ibatiĩ gũkorwo. Charles Rubia, mũtigaire Kenneth Jido Matiba, Raila Odinga gatagatĩ kangĩ marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũregana na thirikari ya kũigi ũterwo ũndũ ũmwe na kũrũĩra wiyathi wa ciama nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rakwa nĩ Nungari wa Kamau.